Shanza. So King of Kigosho kuhana atia? Uthi na uruhoro wanyu? Ni mwega biyo. Mwithayo. Twithayo. Tutigukire guku ni tondu wa Reverend Joy. Nigetha gutigire ni twakimuteithia na kurugama nake. Kurugama nake ni tondu wa wira muthaka mararuta muno na kwanja JCM. Wira muthaka waruto ni JCM na nikio tuguku nigetha tutigire ni twa support mundu gwitwo Reverend Joy. Wira ni muthaka muno. Yes. Na turona kuri na camp nyingi cia magego cia mirimu itiganite we ukwenda guthie ha. Toguo ni nyuma kuo wa mbere na githimo cukari nakionekana hindi ya mukoro cukari wa riguru ndona ni waguire auma hau ndarwo kwa pressure ndakora ndirio na kinini auma hau ndarwo munyamu uyu murimu uyu mutunguru uyu ndakora naguo mutunguru naguo ikiri reke ngwire gutiri kindu kiega togima wa mwiri guikara ukiroragwo ukonekana uri uhana ukonekana atiri pressure yaku ihana atia thakame yaku itari atia mahindi maku matari atia to me ni ngenetio ni mundu gwitwo Reverend Joy na toguo nyingi gakenio ni Bishop Ben one kile gitumite ngene makiria ega no wa JCM makanitha maingi ni kiugo kiheanagwo makanitha maingi wathi kuria wathi wega kiugo no kainuka no JCM irakuhe kiugo number 1 number 2 igoka igakuhe kindu gitagwo mutu maguta hamwe na cukari gutigira nda yaku ni wahuna koguo igwa kiugo urauma kiugo-ini ugacoka ugoka kindu gitagwo nda magakuhunia nda riu nyingi ni makiambiriria undu ungi wa gutigira ugima waku wa mwiri ni mwega ti makanitha maingi makoragwo andu angi mekaga uguo ni Catholic tene mathia missions na maundu ta mayo uguo but kanitha citu cia kiroho ni no nyene matukie Bishop Ben no nyene mamutukie muno angikorwo ni maratuhe kiugo arike gutuhe kiugo agatuhonia nda so uratonya kanitha-ini wi muhotu wa kiugo ukahuna ugatonya kanitha-ini wi muhotu wa nda ukauma na mutu wathie kuruga ugacoka kanitha-ini ucio ri riu nyingi ni urarorwo ugima waku wa mwiri to me ndi mukenu ni JCM I will support JCM ni tondu mafans makwa I think undu niguo turi mwega mafans makwa I think giki nikio kindu kiria kia bata muno andikirona mundu takabagara Raha Premier nyoramona guku mundu ta Ndama nyaretekira gu support kioneki giki mundu ta Mofam nyorakora nyara support kioneki giki kuria kwa John mwendia wa thimu na kinyorakora gi support maundu maya why ni tondu undu nyu ndu uria wagirire muno me as Garuya Junior ndi mukenu muno ndama request ndamera no tuthie thubukia ndigire ngina aciari akwa kundu gwitwo Subukia ona one makena anake gwitwo Subukia ni twamateithia turenda ngimateithagia ngauria mwanake umwe ngamuteithia ngauria ungi ngamuteithia so to me ndira gutigirira ati thubukia itu ni ateithika so ona yari ni kumoya matware thubukia ndigire ni matuteithiria thubukia itu so JCM ndaguna ciothe ngiuga JCM turi akenu umuthi ni birthday ya Reverend Joy uria utafanĩtie camp ya muthenya wa umuthi kana medical camp ya umuthi ukwenda kumwira atia hihi no ndimurire happy birthday muri Reverend Joy na birthday yaku ni atukenia muno undu we ndunathi handu kuria makeki maingi ngai ndunathi nditigujigwa ndunathi na guko uguo ati gutigirira ati muikara handu nigetha turianira hwaini wina hinya no hoti wa gwika uguo but nduneka uguo kindu kiria weka ni birthday yaku ugima wa mwiri wahe andu aya andu othe maihurite gukuma mokire tukurorwo ni tondu wa birthday yaku ndona guku mathibitari mothe meguku madagitari mothe meguku o ni tondu wa birthday yaku Reverend Joy happy birthday na niweka wega muno I support you wathie Nakuru County ukagwitwo thubukia we will support you wathie Kiambu ni tugu support wathie Mombasa ni tugu support wathie Voi kuru guothe Kenya ngima na JCM ingihingurwo kundu guothe kurera thikihinguragwo ndahoya even on uhoro wa medical mimi I support even the government I know matigia go support kioneki giki tondu kioneki kia bata muno na kioneki kia magegania muno hashtag Subukia irungare yes what is that ngwire Subukia irungare ni kuga tiriri niguo turahota kuoyana ke ndagweta hau niguo turahota kuoyana ke tukamahaithia mawira turahota kuoya iretu tukamahaithia mawira tukoya ciana citu kiria wendaga tuigua he handu ungiteithika twatiga ni watuika niki turuga thubukia itu irungare tondu thubukia itu tiga ni wini wa thubukia itu uti kindu kingi thubukia itu imenyekanagia nakio wakinya nyohoro wa utongoria kwiragwo o hindi ya mwere niguo mubunge gwitanagio so to me ambunge na metwo matihotete gukorwo thubukia itu ni mahota kumikinyia haria ritwa ria wini wa thubukia rikinyite twina mwiri ta Salim Baria Salim Sarafina othe mekuo
gwitå twä na andå angä megwätwo Ngaruya Junior, twä na må ndå wätagwo Wacubu, twä na må ndå å ngä wätagwo Saiki Junior, Manansani no wa gwitå, Professor Ngugi no wa gwitå Thukia arohurũka ũhoro, twä na Nyox wa Kata njera-inĩ citũ, mũndũ ũcio no wa gwitũ hiũ cia Thukia ikorwo ciĩ nyingĩ, no tũtirĩ twagĩa politician kana mũteti ũgũkĩria hiũ cia gwitũ. Number 2, gwitũ ahũria mĩthako nyingĩ mũno, ahũria mĩbira, ateng'eri nyingĩ mũno, gũtirĩ kwagĩa mũtongoria ũkũhota gũteithia itũra ritũ rĩa Thubukia. Nĩkĩo kĩratũma ndũgame ngauga atĩrĩ Thubukia itũ reke rĩu ĩrũngare, reke rĩu tũrũngarie Thubukia itũ, tũtigĩre Thubukia itũ nĩ yathakara, tũtigĩre Thubukia itũ nĩ twamĩteithia, tũtigĩre Thubukia itũ nĩ yatuĩka the best, na nĩyo the best, tondũ hakinya nĩ mathako, hakinya nĩ mahinya, Thubukia ĩ sawa, hakinya nĩ wĩini, Thubukia ĩ sawa. Nĩkĩo ndĩroria na gũkũ mbere twathiathia nĩ tũkwanĩrĩra tuge nyata tũrenda tũrũngarie Thubukia itũ, Thubukia itũ ĩrũngare. Yes, okoguo tweterere na njĩra nguhĩ, tweterere nĩ ũkumbũra kana nĩ ũkuga nĩkĩ haswa no nginya ona twakumbũra aikari a kũu gwitũ nĩo marathi makiugaga, aikari a gwitũ Thubukia no marathi makiugaga, na aikari a gwitũ no marenda, tondũ nĩ monete kuma harĩa nyumĩte gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu ngoka ngambĩrĩria wĩini, ngathiĩ ngĩinaga Ngai akahe biba kũrĩ atongoria a bũrũri ũyũ, gũikara hamwe na atongoria, ngona ũrĩa Gatũndũ ĩrekwo, ngona ũrĩa Nyĩrĩ ĩrekwo, ngona ũrĩa Othaya ekwo, ndathi na gũkũ Lamu ngona ũrĩa mareka. Ũguo na ithuĩ tũgĩtie gĩtĩ kĩa mũmbunge rĩ wa Thubukia rĩ, tũgĩkĩrũngaria Thubukia itũ, tũgĩkĩmĩrũngaria. So to me hau nĩho tũrũgamĩte, to kũina gũtigĩra wĩini witũ tũhota kũũteithia twĩna gĩtĩ kĩu kĩa mũmbunge. Rĩrĩa Gatanga yateithĩkire nĩ tondũ wa mũmbunge wetagwo Peter Kennedy, rĩrĩa Gatanga yarũngarire nĩ tondũ wa mũmbunge ũcio wetagwo Peter Kennedy. Ũngĩthiĩ Kĩharũ kũrũngaraga nĩ tondũ wa gũkorwo mũmbunge waku wetagwo Ndindi Nyoro, nyarĩ mentality na meciria makoragwo gũteithia itũra rĩu. Ona ithuĩ na wĩini witũ rĩ, na Ngai nĩatwete biba bũrũri ũyũ rĩ, angĩtũhe biba nginya mbunge rĩ, tũteithie andũ acio rĩ, angĩenda kũrũngaria Thubukia airĩtu aitũ mone mawĩra. So to me hau nĩho tũrĩ, hau nĩho tũrĩ. So Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno na Joy, thank you mũno, aikari a gwitũ Thubukia, Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Rekei tũteithanie tũkũrie Thubukia itũ, rekei tũteithanie oro ũrĩa Ndindi ekaga. Angĩkorwo Ndindi Nyoro ta muheanaga basarĩ ciringi ngiri mũciari ta ciringi ngiri ĩmwe rĩ, ona gwitũ Thubukia no twĩke ũguo. Angĩkorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ rĩrĩa Moses Kuria arĩ mũmbunge gũtirĩ gacocoro na kamwe gatarĩ Ramĩrĩ, ona ithuĩ tũngĩgĩka ũguo Gatũndũ, ũgĩthiĩ kũrĩa Gatũndũ, njiguaga Moses Kuria rĩrĩa arĩ mũmbunge augaga atĩ gwaku gũngĩkorwo gũtarĩ na thitima nĩ kũnyitwo ũbatiĩ kũnyitwo. Why? Tondũ thitima nĩamareheire. Gwitũ Thubukia kũrĩ andũ marona na tũnyitĩra ona ũmũthĩ. Nĩkĩ mahinda ma tũnyitĩra makĩnirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, gũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ wothe wĩ Thubukia akĩona na kanyitĩra. Kĩu nĩkĩo kĩratũma nyende kuga Thubukia ĩrũngare. Wanyita, gũtiagĩrĩirwo mũndũ o wothe one na kanyitĩra Thubukia. Gũtiagĩrĩirwo kũndũ guothe gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ maramu tirami mĩaka makĩria ma 20 rĩu yahĩtũka tũheagwo maramu. Nĩkĩ na barabara kũrĩa kũngĩ nĩ iraheo rami, kũrĩa kũngĩ barabara nĩ iraneanwo, ona ithuĩ Thubukia itũ rĩ no ikinya hau. Ĩranirio kũiguana na mũtongoria wa bũrũri, kũiguana na mũnini wake, na kũiguana na waziri ũrĩa ũhetwo barabara ĩyo, kũiguana na waziri ũrĩa ũhetwo thitima, kũiguana na waziri ũrĩa ũhetwo maĩ, nĩ atũtigĩre Thubukia itũ nĩ yarũngara. Even ona mũmbunge ũrĩa wĩkuo ũngĩhota rĩu iguana na waziri ũrĩa wĩkuo wa maĩ nĩgetha tuone maĩ, iguana na waziri wa barabara nĩgetha tuone barabara, iguana na mũtongoria wa bũrũri, iguana na mũnini wake, nĩ atũtigĩre Thubukia itũ nĩ twamĩteithia. So watu wa Subukia, mimi niko Royo Ngaruya Junior, Thubukia ĩrũngare. Ngai amũrathime na ndĩmwendete mũno mũno mũno. Thubukia ĩrũngare. Thubukia ĩrũngare.